Meri ya gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩkoretwo ĩkĩninio nĩ makũmbĩ ma ũteti, atongoria magĩtharana mweke wa gũtigĩrwo gĩturwa kĩa mwaria wakĩo mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩanyitithanirie bũrũri wa Gema gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 kĩrĩ na arũmĩrĩri na atongoria manyitĩrĩire atĩ gĩtongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta, no kĩo kĩrĩ na uge mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na hatarĩ nganja mwaria ũrĩa ũrenda gũkagĩa na ũhotani mwaka ũkĩte no nginyagia akorwo thĩinĩ wa kĩo. Kĩama tũtiracenjia, kĩama tũtirathiĩ kũndũ, ithuĩ twetereire tuoe gĩtĩ gĩkĩ gĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩamba, tucoke tuoe gĩtĩ gĩa kũndũ gwĩtagwo kĩa Mũgũga, nigetha andũ mone atĩ ithuĩ tũrĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twĩ thutha wa president. Makamũkua hakiri atĩ inyuĩ mũthiĩ kĩama kĩngĩ, mamwĩre mũcine nyũmba yanyu, moe mabati magake yao, no mwĩtĩkĩre ũguo? Tondũ andũ aya angĩ a UDA ti MP maracaria na ti MCA maracaria, ũrĩa mareka nĩ kũmaketi maramaketi kĩama kĩao nigetha makĩhote gũkorwo makĩrĩ na members makĩharĩria 2020. No mwahũ ũngĩ wa atongoria arĩa matiganĩirie kĩama gĩkĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani marauga kwa ihinda rĩrĩ Jubilee nĩ rũgano rwekĩrirwo gaturumo tene, na nĩkĩo mambĩrĩirie gwaka nyũmba yao ĩrĩa mekũhũthĩra kwarĩrĩria andũ a gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩ arĩa monanĩtie itanya rĩa gũtongoria bũrũri marĩ Agĩkũyũ kana ndũrĩrĩ ingĩ. Tondũ nĩ igũrũ Jubilee nĩ gũthirĩte andũ othe rĩu marerwo maingĩre kĩndũ gĩtagwo ODM. Koguo thaa ici gũtirĩ na kĩama kĩretwo Jubilee kũringana na ũrĩa gũikaire nĩ gatagatĩ ka Raila Odinga na Ruto. Kĩu kĩama gĩatigirwo ũrĩa ũragaga itumbĩ ũkaruga itumbĩ gĩkorogoca, rĩu gĩkorogoca maroria kana makĩhake rangi wa yellow kana makĩhake rangi wa brown kana wa buraki. Nĩ hĩndĩ tũkũmenya kĩama kĩrĩa kĩraiguo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region. Outcome ya gĩthurano gĩa Kĩamba nĩ kuonania mwerekera kũrĩa Agĩkũyũ marorete. Ndereti ya gwetha ndaraca ĩrĩa ĩgateithĩrĩria Mũgĩkũyũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte gĩthiaga na mbere, kũrĩ na atongoria angĩ ta wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ marauga rĩu ihinda nĩ ikinyu Akenya matige kũrora thuti ya ũteti ĩrĩa icigo ciao ciĩhumbĩte, marongorerie ũhoti wa mũndũ kĩũmbe. You as an individual, what did you promise us? Have you fulfilled what you promised us? It is not about the coalitions that you are making every one day. Kenyans are tired of those coalitions. You have formed them before, you have betrayed them. Makũmbĩ marĩa marainainia gĩcigo gĩkĩ marĩa macũngĩrĩirio nĩ hamwe na mangĩ ũtiganu wa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto nĩ mamwe ma maũndũ marĩa gavana wa Meru Kiraitu Murungi arĩrĩirie ibuku-inĩ rĩake rĩrĩa arugũrĩtie rĩgiĩ mũtũrĩre wake na ũteti. Whatever government comes to power, the Mount Kenya region should continue playing a central role, within. And all the 10 million votes you are talking about should count for something. Maya mokĩte rĩrĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya irathĩro gĩkoretwo gĩgĩtindĩkĩrĩria gũthondeka kĩama gĩakĩo na kĩgĩe na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president kuma kwao na kwamũrwo gwa Speaker Justin Muturi ta mwaria wa gĩcigo kĩu kuongereire wagagu-inĩ ũrĩa ũrĩ kĩrĩma-inĩ. I'm very clear in my mind that my leadership will bring order, integrity, and prosperity to this country. The fact that you're able to manage a house with so many factions there, we also think you can manage our differences, within our Mount Kenya region. So you are a symbol of unity. O ũrĩa matukũ maratirũka noguo ndama cia ũteti igũthiĩ na mbere na gũtindĩkwo na kĩrĩa mũikia wa kura wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gweterera nĩ kana nĩ gũgũkinya handũ atongoria gũkũ maiguithanie na mambĩrĩrie kwaria na kayũ kamwe na makĩria mathondeke kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo kĩmeri ya bũrũri wa Gema. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.